Githagathago kiria kigumiire ari othe magwetirwo ngukumi-ini ya ciringi bilioni 9 cia rũhonge rwa NYS nithiĩte na mbere na gwĩthegea thutha wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji kwĩgwatĩra marũa ma gũikia ngono maabitha 15 arĩa mataraneanĩte kũrĩ borithi gwĩkinyeria mũthenya wa ira. Maabitha acio marahetwo nginyagia ira thaa 8 cia mũthenya kwĩneana kũrĩ borithi, kũrĩa nginyagia thaa icio no maabitha 12 mareneanĩte na maraingĩrwo ceceni-inĩ cia borithi cia Muthaiga na Gigiri metereire gũgakinywo igoti-inĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia tũrorete. 12 aya nĩ Kenneth Mwathi Mbũrũ, Nicholas Ochieng Athere, David Maina Wainaina, George Otieno Ouma, Peter Mahugu Mũritũ, Michael Wesley Ojiambo, Clara Wanjiku Mbau, Lucas Owino Otieno, Christopher Mawala Simbauru, Tabitha Nyambura Ndung'u, Simon Kanyikeiro na Peter Muthoni Mugongo. Wona aya makinywo igoti-inĩ, namba ya arĩa mahingũrĩirwo thitango kumana na ngukumi ĩno ĩgũkinya 32 arĩ nĩ hamwe na mwandĩki mũkaru Lilian Omolo na Charles Ndubai arĩa marĩ rũmande metereire kũmenya kana nĩ makarekererio na bodi. Nao arĩa marethanwo nao nĩ Humphrey Bogo, Clement Murage, Stephen Riogo Muchai, Josephat Joroge, Ezekiel Ambaso Osoro, Don Mwaniki Kariuki, James Katululu, Peter Wagũrũ Kimari, Catherine Barejeri, Sarah Muguru Bare, Adrian Grace Nyabura, Samuel Lanley Otieno, Julius Airo, Peter Muviti Waema na Anthony Makara. Gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rwa ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũthugundĩte timu ya mwanya ya gwethana na 15 aya gũkũ birigiceni ĩno ĩgĩthiaga na mbere nginyagia maikio ngono na gũkinywo igoti-inĩ kwambĩrĩria kiumia tũrorete. Andũ-inĩ ha Kameme TV, Ndĩta Kamau wa Mwangi.